Kiuma hau turore kaunti-inĩ ya Murang'a kuria kiama kia mawakiri kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a nikio LSK nikiambĩrĩirie mũngũrũrio wa gwethana na andũ arĩa makoretwo magĩtwo mawakiri na gũkungia mũingĩ wara na njĩra ya kũmahe motungata matakinyanĩire ikĩro, ũndũ ũrĩa ũracoka gũcũngĩrĩria hathara nene. Makĩaria ceceni-inĩ ya borithi ya Maragwa kuria makinyĩtie mũirĩtu ũmwe ũrĩa wĩikĩtio ngono taũni-inĩ ya Maragwa agĩtua mawakiri morĩtie mũingĩ rĩu ũgakorwo cemba kuona ciĩko ici nĩciongererekete na njĩra nene gũkũ makĩranĩra gũthiĩ na mbere na mũngũrũrio ũyũ. Ũmũthĩ nĩ tũnyitire habari hena mũndũ ũkoretwo ũkĩheana services cia wakiri na ndagĩ-qualified ta wakiri. Koguo nĩ tũgĩthire wabici ĩyo ũmũthĩ Maragwa na twakĩhota gũkĩmũnyita. Ũrĩa tũngĩkĩhota kwĩra mũingĩ nĩ atĩrĩrĩ, mehũge mũno tondũ andũ aya rĩu no tũmetire tũrĩa nĩme. Tondũ rĩu marakorwo makĩoya mbeca ciao na matiramahe services iria ciĩna wĩigĩrĩrĩku. Koguo ĩyo nĩ ndũmĩrĩri itũ ya mbere. Wa kerĩ, rĩu gĩkĩ no kĩambĩrĩria. Nĩ tũgũkorwo tũgĩka maũndũ maya all over the county ya Murang'a nĩgetha tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ nĩ twagĩtheria nyũmba itũ. Kaingĩ kĩrĩa mekaga mathondekaga maratathi na thutha wa gũthondekerwo maratathi maya nĩ ta affidavit na sale agreement. Ta rĩu sale agreement kũngĩcoka kumĩre cira baadaye ndakarũgama nawe igoti-inĩ ona ndũkamuona ha kana ha. Ona ingĩ ao nĩ tũnyitĩte ribauti ta kũndũ kũngĩ ũcokaga wabici ĩrĩa ũgakora nĩyahingirwo tene tondũ bata wa mũndũ ũrĩa warĩ wa kuona mbeca peke yake ndarĩ na bata na maũndũ ma